Praise the Lord. Mwathani agocwo. Tũgũkĩra nĩ ũndũ wa kũmuona rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũkũmũnyita ũgeni service-inĩ itũ, tũgĩthiĩ na mbere ithuĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Mwathani. We are sorry for being late. Na Ngai wega. Rũciũ tũrokwanjĩrĩria service nĩ rwĩmbo ngoro yakwa ndĩmũkumie. Kita gitu mulai
hinya wothe mugura kwa Kenya kamuharika dini ga ikumi tabasha kwathirira aria mena kirikano giki kinyitaine ni magana manana na ithathatũ kuherethu murako wa kenda na kamuharika dini ga ikumi o uria urionaga wa gwika na guoko gwaku ri wike na kĩo nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo, gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũũgĩ. Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa, ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya, onao arĩa mahotanaga mbara-inĩ ti arĩa marĩ na hinya, onao arĩa monaga irio ti arĩa ogĩ, ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ, ona kana gĩtĩo gĩgagĩtuĩka kĩa arĩa ogĩ, no nĩ gĩkuũ na mũtino ikinyagĩrĩra andũ othe, nĩ gũkorwo mũndũ onake ndoĩ ihinda rĩake, o ta ũrĩa ciũngũyũ inyitagwo na mĩtego na mũtego mũru, o ta ũrĩa nyoni inyitagwo na gĩterenge, ũguo noguo ciana cia Adamu inyitagwo hĩndĩ ĩrĩa njũru, o rĩrĩa yacikinyĩrĩra na gĩkuũ.
na kibu. Ona ningĩ ngĩona ũũgĩ gũkũ thĩ twaragariũa, na ngĩwona ta ũrĩ mũnene ma, naguo ũtariĩ ũũ. Kwarĩ gatũũra kanini kena andũ matarĩ aingĩ. Agĩcoka agĩthiĩ mũthamaki mũnene akahũrane nako. Agĩkarigicĩria nĩguo agatunyane. Agĩkarigicĩria na rũrigi rũnene nĩguo agokĩrĩre. Na rĩrĩ, kũu thĩinĩ wako gũkĩoneka mũndũ mũũgĩ mũthĩni, nake akĩhonokia gatũũra kau na ũũgĩ wake. No rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacokire kũririkana mũndũ ũcio mũthĩni. Hĩndĩ ĩyo nĩyo naniĩ ngĩkiuga atĩrĩ, ũũgĩ wĩ mwega gũkĩra hinya. No rĩrĩ, ũũgĩ wa mũndũ mũkĩa nĩ mũnene, na ciugo ciake ikaga kũiguo. Mwathani arathime ciugo ciake. Nĩtũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 483 ũnjara kũrĩ Mwathani ĩharage kũgwĩka ũrĩa kĩrĩ. Oh,
ũrĩa yandĩkirwo nĩ Johana 12 mũrango wa 12 kwambĩrĩria kamũhari ka 27 nginya ka 36. Johana mũrango wa 12 kumagia kamũhari ka 27 nginya ka 36. Ani ngũthoma. Rĩu nĩ gũtangĩka ndĩratangĩka ngoro gũkiuga atĩa njuge awa honokia kũrĩ hingo ĩno, no ningĩ ũhoro ũyũ noguo watũmire ngirie hingo ĩno. Awa kĩgocithie rĩtwa rĩaku. Oiga ũguo igũrũ gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ nĩndĩrĩgocithĩtie ona nĩngarĩgocithia rĩngĩ. Tondũ ũcio kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũngiĩ ho na gĩkiuga nĩ kũruruma kwa ruruma. Angĩ makiuga atĩrĩ nĩ mũraika wamwarĩria. Nake Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, mũgambo ũcio ndũnoka nĩ ũndũ wakwa, woka nĩ ũndũ wanyu. Rĩu nĩ hingo thĩ ĩno ĩgũcirithio ĩtuĩrwo. Rĩu mũnene wa gũkũ thĩ nĩekũingatwo. Na niĩ ndahaicio igũrũ kuma thĩ nĩngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Na oigire ũguo akĩorota gũkua kũrĩa agakua. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ, ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no ahaicio igũrũ? Ũcio mũrũ wa mũndũ nũ? Nake Jesũ agĩkĩmera atĩrĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inini rĩa gũikara na inyuĩ. Gendai rĩu mũrĩ ona ũtheri, mũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ nduma. Ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ na kũrĩa arorete. Rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri-rĩ, mũwĩhoke nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame tũrorete mũtharaba tuuge maũndũ marĩa tũtĩkĩtie wĩtĩkio wa Akũrũ. Nĩtũtĩkĩtie Ngai mbere mwene hinya wothe Mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo Pɔncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaicia igũrũ, narĩo rĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũgwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtakathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na aikare na ngoro yaku. Nĩtũhoe Ngai kũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthenya ũcio cia gũtũigana, na ũtũheere mehia maitũ, o ta ũrĩa twĩkaga arĩa matwĩkagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onaria tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima ndani yaitũ, na tũkagerie ndwara ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Tumbere na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ wa gũthaithanĩra no we Ngai. Ngai theria ngoro ciitũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ihoere mũthenya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo Kwĩga Gĩthima kana mũthenya wa kiumia rĩa Thaumu. Mwathani wee ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtarĩ na kĩendano nĩ ma tũhũ. Tũma Roho Mũtheru waku kũrĩ ithuĩ na tũitĩrĩrie kĩendano kĩu kĩega mũno gĩa kũheanwo, na nĩkĩo kĩoni kĩa ũhooreri na kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ muoyo angĩkorwo atarĩ nakĩo onagwo tarĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo wa mũmwe Jesũ Kristo. Amen. Thayo itũ ya kerĩ nĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, reke itũhoe hamwe. Ngai wee kĩhumo gĩa thayũ na
Nĩ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre kũhoya Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, na ũtũũraga tene na tene. Na ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgĩrĩra ũtũũro waku mũnene. Na ndũgatũreke gũkũteithĩrĩria. Na tuge ũgwati-inĩ na ũtũmũkĩrĩre. No ũtume maũndũ marĩa mothe twĩka. Meke o ta ũrĩa tũrĩaga. Na ningĩ twĩkaga arĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda maya nĩ mega ma gũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩ tũkũrũgama tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, na nĩgetha o ũmwe witũ ũgĩe na mweke wa gwĩtwara wee mwene mbere ya Ngai, ũmũmenyithie mabataro marĩa wĩnamo marĩa tũtangĩkorwo twamahoera, ona tũgĩthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ, tũgĩthiĩ na mbere kũhoera ona kanitha witũ, na tũtekũriganĩrwo ona bũrũri wa Ukraine na maũndũ marĩa mangĩ matũthiũrũrũkĩirie na marĩa mangĩtũ affect in one way or the other. Rekei tũrũgame. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tukire nyũmba-inĩ ya Ngai kũmũgoca tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ, na twamũgoca nĩguo aikũrũkagie irathimo ciake. Koguo tũmũgoce na ngoro citũ ikenete nĩguo arĩe kĩgoco kĩa andũ ake. Haleluya. Kei tũhũre makofi.
Wewe tuosho. Yeah.
atĩ Mwathani ona mbere tũgathĩkanĩtio thĩinĩ wa nda cia maitũ, Mwathani nĩ watũũĩ na nĩ wamenyaga gĩtũmi gĩa gũtũtũma thĩ. Twakũũria Jehova Ngai witũ twĩnyihĩtie mbere yaku rũciinĩ rũrũ, ũreke o mũndũ ũrĩ haha Baba, gĩtũmi kĩu gĩatũmaga Mwathani ũmũtũme thĩ ĩno kĩhingio, nĩgetha Jehova Ngai witũ o ta ũrĩa Daudi twĩragwo, hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia wĩra ũrĩa watũtũmĩire gũkũ thĩ, Mwathani ũgacoka gũtũcokia mũciĩ wa matu-inĩ, after we have fulfilled our purpose for sending us to this generation. We Ngai mũnene, we Ngai mũiguana, twakũũria Mwathani ũtuohere mehia marĩa tũngĩkorwo namo ngoro-inĩ citũ, mehia Mwathani ma kwaria, ma gwĩciria kana ma gwĩka, na rĩngĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtĩĩa gwĩka maũndũ marĩa tũĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na rĩngĩ Mwathani gũkira ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkiuga kana tũkĩaria, tũgĩcorrect, tũkĩrũnga Mwathani tũkiuga hau tũtakiagĩrĩire kana tũgĩcokereria na kũrĩo nĩ. Na rĩmwe Mwathani twĩkaga nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ na kwĩtigĩra arĩa Mwathani tũthiũrũrũkĩirio nĩ, no rĩmwe tũkaririkanwo atĩ rĩrĩa Petero arorire akĩona makũmbĩ marĩa mamũthiũrũrũkĩirie, hĩndĩ ĩyo nĩ kwanjĩrĩirie gũcinĩka. No hĩndĩ ĩrĩa maitho make marĩ harĩ Kristo, hĩndĩ ĩyo nĩahotete gũtembea igũrũ rĩa maaĩ. Tũgakũũria Mwathani ũtũhe ũcamba na ũrũme, tũgĩtuĩkania thĩ ĩno Mwathani, tũgatuĩkaga harĩ yaku. Jehova tũgũkũũria ũtuohere, tũgũkũũria ũtũtherie. Ihinda rĩrĩ tũgũgũthaitha Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũgĩkũrehere Mwathani president witũ, tũgĩkũrehere mũnyinyi wake Ndagĩtarĩ William Ruto, tũgĩkũrehere magavana mothe, tũgĩkũrehere andũ arĩa othe Mwathani ikĩro ciothe iria arĩa marĩ wathani-inĩ, tũgĩkũũria Jehova Ngai, mũndũ agĩũkĩra kwaria, mũndũ agĩũkĩra gũtumũra kanua, akarekaga Mwathani akagĩa na ihingo mbere ya kanua gake, othe kuma igũrũ nginya thĩ Mwathani, nĩgetha ciugo iria mariugaga kwanja kahinda gaka tũrorete Mwathani ithurano Mwathani cia mwanya, hĩndĩ ĩrĩa president Uhuru ataracoka, na koguo Mwathani kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene, ũrekage ciugo icio igakorwo icungĩtwo, nĩgetha matikanoige ũndũ, matige gũcoka kuuga maũndũ Mwathani marĩa mangĩtũma andũ aku mokanĩrĩre, marĩa mangĩthũkia ngoro cia andũ, nĩ ũndũ thutha wa ũhoro wothe Mwathani tũrĩ Akenya. Na nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri mũthaka Mwathani, ũiyũirwo nĩ mĩtitũ, kũndũ gũkũraga nyeki, kũndũ gũkũraga irio, kũndũ kũirĩ andũ mĩakĩo Mwathani, atĩ wamahe cianda mahandaga irio makahota kũ-feed a whole nation. Tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawega ũtũhete, tũgagũcokeria ngatho Mwathani tondũ ona gũtuĩka mbarathi cia mbara cianageria kũingĩra Kenya, Mwathani araika aku nĩ macirũgamagia, na nĩkĩo bũrũri witũ ũtarĩ wathiĩ njĩra ĩrĩa ĩthiagwo nĩ mabũrũri maingĩ, thakame Mwathani ĩgatherera thakame-inĩ. Twakũũria ona rĩu Mwathani araika aku Jehova Ngai witũ makorwo matũmĩte wega, nĩgetha bũrũri ũyũ ona kũgĩaga na ithurano gũtikanagĩe na thakame gũitĩka hĩndĩ ĩngĩ Mwathani. Tũgũkũhoya thayũ na tũgũkũhoya wisdom ĩrĩa yumaga kuma kũrĩ we. Jehova Ngai witũ, tũkĩririkana atĩ ona tũrĩ Kenya tũrĩ o thĩinĩ wa thĩ ĩno, na tũkaririkana Mwathani atĩ kũrĩ na kũndũ kũu Russia Mwathani maranjĩrĩria kũrũa na mabũrũri mangĩ. Tũkĩririkana kiugo gĩaku rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ, erire arutwo ake atĩ matukũ ma mũthia nĩ tũkaiguaga ũhoro wa mbara na nĩ tũkaigua ũhoro wa rumors cia mbara. Mwathani maya nĩ maũndũ tũrona rĩu ihinda ritũ. Tũgakũũria Jehova Ngai witũ ũrũgamie mbara ici. Tũgakũũria Mwathani wĩigue tha o ta iria waiguire Nineve, ĩrĩa waigire ndũkũmĩnina. Warora ciana iria ciĩkuo Mwathani ciakinyĩte 60,000 arĩa matwarirwo guoko kwa ũrĩo kana kwa ũrĩo kwa ũmotho. Kiuga nĩ wohere itũũra rĩu marira nĩ ũndũ wacio Mwathani. Jehova tũgũkũũria na bũrũri ũcio ũmarore na tha, ndũkae kũreka Mwathani kũgĩe na mbara ĩkwagagia andũ, ona marĩa manjĩtie twakũũria Mwathani ũreke makinyĩra. Tũhe thayũ Mwathani matukũ maitũ. Jehova Ngai witũ, twĩna mathukuru marĩa marorete kũhinga, twĩna marĩa ciana iria irorete gwĩka kĩgerio gĩa KCSE na gĩa
Tũgĩkũhoya Mwathani ũmahe ũhotani. Tũgĩkũhoya Mwathani meke kĩgeranio matekũiya, nĩgetha kĩrĩa mekũnyita Mwathani gĩkorwo kĩrĩ kĩrathimio. Na nĩgetha Mwathani njĩra ĩrĩa mabangĩire, kana nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ atĩa, Mwathani maũndũ mau makorwo moimĩte na kũrĩ we. Twakũũria thayũ mathukuru-inĩ, na twakũũria onao arĩa marĩkĩtie gũthoma Mwathani, tondũ bũrũri witũ nĩ ũhatĩrĩirio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo. Mwathani ũteithie kũhingũke ciana ici citũ cione mawĩra, kana nĩ makwandĩkwo kana nĩ makwĩyandĩka, matarĩ monage ũboco wao wa mũthenya. Ona andũ agima Mwathani nĩ kũrĩ aingĩ mũno mawĩra mao mathũkire, nĩ kũrĩ aingĩ mũno mathukirwo, na Jehova Ngai witũ matiramenya kũrĩa mekũruta mbeca cia gũtuga bamĩrĩ ciao. Tũgakũũria Mwathani ũtũririkane hĩndĩ ĩno tũranyihia mbere yaku, tũgĩkũũria Jehova, we no we na we no twĩrorete igũrũ. Mwathani Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo, ũyũ Kristo aitĩire thakame. Mwathani nĩ maũndũ maingĩ mũno kanitha ĩkoragwo ĩroretwo igũrũ, nĩgetha yonanie njĩra, tondũ watwĩrire atĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ tawa ũrĩ karĩmĩnĩ. Na Mwathani tũgũkũũria tũkorwo tũrĩ tawa, nĩgetha andũ marora kanitha waku, na kanitha ti nyũmba, kanitha nĩ andũ aku Mwathani, makagucĩrĩrio nĩ mĩikarĩre ya arĩa marĩ thĩinĩ. Twaiga Mwathani kanitha ũyũ witũ wa Anglican, o kuma kũrĩa igũrũ Mwathani ya Bishop nginya ũrĩa mũnini mũno ũkoragwo agĩtungata maroho ma andũ. Jehova tũgĩkũũria othe we nĩ Mwathani wa mbere ũmarĩrie, nĩgetha makiumĩra kũrathima andũ aku na gũtungata andũ aku. Mwathani magatũheaga ciugo iria irĩtũhonagia na igatuonia njĩra. Na nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ twahoya Mwathani tũtikanaigwe rĩngĩ tũkĩrwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahĩtithia na njĩra ĩno kana ĩngĩ. Reke Mwathani tũtuĩke andũ a kũiguanĩra tha. Reke Mwathani mwana ũcio mũhatĩrĩrie na kũmũtarĩ na school fees. Reke mũtumia ũcio wa ndigwa ũtarĩ na mbere kana thutha. Reke mũthuri ũcio ũtigĩtwo ũrenda mũndũ ũngĩmũhe kiugo gĩotari. Ũcio ũtigĩtwo nĩ mũtumia akereria gakua kana ũritũ ũcio. Ũrabatara mũndũ ũngĩmũhe kiugo gĩotari rĩrĩa ararera ciana. Akonaga Mwathani thayũ thĩinĩ wa kanitha waku. Reke kanitha waku nĩma Mwathani ũtuĩke ta thibitarĩ kũrĩa andũ marĩũkaga makahona na makoima marĩa arathima. Tũteithie Mwathani tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha, tũtuĩke a gwĩka ũguo. Na rĩu Mwathani bamĩrĩ citũ iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio. Twĩkũũria Jehova Ngai witũ tondũ we nĩwe ũtũũĩ o mũndũ na ihinda rĩake. Mwathani tũhingĩrie mabata marĩa twĩnamo. Kũrĩ mena bata wa thayũ tondũ mena mbara cia kũgayana indo, cia kũgayana mĩgũnda, cia maũndũ maingĩ. Kũrĩ mena mbara Mwathani tondũ mũturi kana mũtumia nĩ athire na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũrĩ kũndũ kwĩna kwagĩte thayũ tondũ ciana Mwathani nĩ ciothe na igĩtuĩka mbura matũ. Acio nĩ twakũnengera Mwathani tũgĩkũũria tondũ andũ aya othe me haha Mwathani, o mũndũ harĩ ihoya rĩrĩa ararũgamia, kũrĩ ithuĩ Mwathani no tũhingĩrie. Jehova nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ tũĩ nĩ watũigua, tondũ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Thank you. Mena ũtokinya. Mahinda maya nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũheana icunjĩ citũ cia ikũmi na iheo iria ingĩ tũngĩkorwo nacio. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩtĩkĩrai tũrũgame tũine rwĩmbo mũthabibũ ũrĩa. Yeah.
Ngai igao mwathani witũ Jesũ Kristo nĩtũrakũgoca tũgakwambararia ona tuga nĩ wagĩrĩire tondũ Ngai mwega na mũtũra muoyo we nĩwe ũtũĩ na marĩtwa maitũ we nĩwe ũtũĩ na maũndũ marĩa tũgeragĩra we nĩwe ũtũĩ na ũgatũrathima na irathimo itiganĩte mwathani mwega we Ngai nĩwe ũtũhete mabiacara angĩ mawĩra mwathani angĩ mĩgũnda mwathani na maũndũ matiganĩte kũrĩa tũrutaga ũteithio wa o mũthenya Jehova na Ngai mwega mbere itũ hena ndungata ici ciaku aya maiguĩte maathani maku matheru aya maiguĩte maandĩko maku na makamaathĩkĩra Jehova na rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩmetĩkĩra kũrĩa icunjĩ ciao cia ikũmi thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mwathani nĩgetha mwathani gũtikanage kĩndũ na nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere tũrakĩmaheana moko-inĩ maku mwathani tũkĩmeteria irathimo icio wĩranĩire thĩinĩ wa Deuteronomy mwathani tũkĩmeteria mwathani ũgitĩri ũcio wĩranĩire Jehova kũmakũmbĩra ciana ngi cikorwo nĩ cia mĩrimũ cia wĩici na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩũka othe ya wĩ Ngai ĩtĩkĩra kũmakũmbĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na wĩtĩkĩre Ngai mwega kũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ nĩgetha matũũre marathimĩtwo Jehova makiumagara na magĩcoka mwathani monage wega waku monage ũriri waku monage ona hinya waku Jehova na matũũrage mwathani metĩtwo arathime tondũ nĩũkũmekĩra ũguo rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gĩtĩkĩre mwathani kũmarathima na kwamũra ici marehe mwathani nĩgetha ikĩruta wĩra waku cikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte mbere yaku mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia amen. Nĩtũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩte rũciinĩ rwa ũmũthĩ ona nĩtũgũkena mũno mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona kuona mũkĩgoca Ngai mũkenete mũkĩte nĩtũgũkena mũno mũno makĩria kana rũkorwo rũicio ngĩkũriganĩtie ta mwĩre atĩrĩrĩ leo uko smart lakini niko smart kushinda. Thank you so much. Nĩtũgũkena nĩ ũhoro ũcio ihinda rĩrĩ nĩtũkwenda kũnyita ũgeni arĩa mangĩkorwo matũcereire nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma na ithuĩ angĩkorwo wĩ hau wĩtĩkĩra kũrũgama tu na ũgeithie kanitha. Mwathani agocwo marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩro Wanjikũ na nĩnjũkire gũcera gũkũ na nĩndĩrahoya Ngai tondũ ndaigua ndakena ona tũikare na ithuĩ biũ na Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Nĩtũragata Ngai at least ũmũthĩ twĩna mũgeni na nĩtwendete ageni na Sunday ũyũka ĩra neighbor ĩra jirani nĩtũthiĩ kanitha gwitũ na ndĩna moka nĩ makarathimwo na nĩ makanitha-inĩ nĩwaigua ũcio ũguo atĩa nĩaraigua nginya gũikara gũkũ kana iguo ona ndũraigua gũikara gũkũ tũraigua roho wa Ngai kwagĩra maũndũ kwagĩra na no gũthiĩ na mbere kwagĩra njoke njoe mweke ũyũ David evangelist nĩwe waharĩrĩirie nĩgetha karibu sana David hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩmaranĩirie agĩtuĩka nĩegũka koguo wĩigue nĩtũkũnyitĩte ũgeni nĩtũkwamũkĩrĩte na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ndũkaigue thĩna kũgayana na ithuĩ. Thank you na karibu sana tũgĩthiĩ na mbere mahinda marĩa nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkũrũgama tũine rwĩmbo niĩ ndĩ mũnyotu mũno. Oh
reke rĩtuĩke ihinda rĩaku hamwe na ithuĩ ũkĩaria na ngoro citũ ona ũgĩtũrathima. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na thengiũ Ngai nginya nĩwe ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũra nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Tweneana moko-inĩ maku ũtũrathime, ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Kĩroko kĩa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ wĩ mũhonoku Kristo nĩanjĩkĩte wega na agathiĩ na mbere akĩheaga gĩkeno kĩa ũhonokio na makĩria ngaigua kũnyihĩka mũno ndamenya atĩ ndũraga tondũ wa tha cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũndũ wa arĩa hihi tũtacemanĩtie mwaka ũyũ nĩkwenda kuuga kaũndũ gatarĩ ga kawaida. Happy New Year. Nĩ njũĩ mwaka nĩ ũkũrire ũyũ tondũ February nĩ yathira rĩu, ũmũthĩ nĩguo rũciũ nĩguo mũico wa mweri, na kuona atĩ Ngai nĩatũkinyanĩirie ũguo tũkagatha Ngai na tũkamwĩra nĩagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo David Kuria wa Kamau, kũrĩ arĩa mangĩkorwo mageni, na ndĩ wa mũtumia wĩtagwo Zipora Wanjirũ na twana tũtatũ twĩtagwo Dean na Peniel na Eliana. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Dean ũrĩa mũkũrũ ekumaga thukuru na ndingĩhotire gũka nao tondũ gĩkeno kĩrĩa kĩ nyũmba metereire mwana wao wa mbere nĩ gĩkeno kĩingĩ. Mamu wao no gũthiaga kũmuoya taũni harĩa makĩigagwo na nĩkĩo njũkire ndĩ wika ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Mamwendete no maikaraga makĩnjĩraga tũgathiĩ ũrĩ muru rĩ, ngamera ihinda rĩa Ngai rĩakinya no tũgathiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩgathĩra Ngai, na makĩria nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake kũmũkora inyuothe gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Rĩrĩa twarĩ mĩaka ĩyo mĩhĩtũku twaikaraga tũgĩtiganagĩra na tũgaikara twĩna guoya mũingĩ ona gũka kanitha. No ũmũthĩ nĩ ndona ũndũ wa magegania mũno tondũ gĩthũngũ ona hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gũkũ ndionaga twĩkĩiyũra ũguo, na ndoka Gĩkũyũ naguo nĩ ndona nakuo kĩiyũrĩte o kũiyũra. Macio ti mawĩko ma Ngai, na kuona atĩ Ngai nĩathiĩte akĩmwarahũraga na akona nginya system ti iria ndatigĩte, kwĩna nginya drum set, rwĩmbo nĩ rũrainwo ũkaigua nĩ rũrainĩka, ũraikara ũguo ũgathiĩ ũkablow naruo. Nĩ mawĩko ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ti guothe gũkoragwo kũhana ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩ mawĩko ma Ngai. Koguo Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya ona kũmũhe wega wake. Nĩngwenda kũnyiha mũno ngĩcokeria archdeacon witũ ngatho ona akorwo atarĩ gũkũ, nĩ tondũ nĩwe waheire mũthenya wa ũmũthĩ, ona the pastoral team, Reverend Gabo na mwarimũ Leader Olive, ona my colleague Evangelist Julius. Nĩ kũigua nyihĩkĩte mũno nĩ tondũ wa kũheo kamweke gaka. Nĩ ndokire ngĩona archdeacon ndĩna bata na twaria mũno na akĩnjĩra nĩ ndaigua ũrĩa wanjĩra, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte njũke ndĩmuone, hĩndĩ ĩrĩa ndoimire gũkũ nĩ ndaingĩrire St Paul, na ndaingĩra St Paul nĩ gathabarĩ ga gũthoma theology ĩtagwo degree, na nĩ ngoretwo ngĩthoma onakorwo ndigũgĩka subject iria ciagĩrĩire gũgĩkwo, nĩ ngwĩka ithatũ ngeka igĩrĩ, na thabarĩ ĩyo nĩ ngoretwo ĩ thabarĩ. Mwathani agocwo. Ũkĩiganania bamĩrĩ, wĩna gĩthomo haha, wĩna ũtungata, ti thabarĩ hũthũ, na thabarĩ ĩyo nĩ ngoretwo ngĩmĩthiĩ hetwo nĩ hinya wa Ngai, na ngagoca Ngai tondũ nĩahotithĩtie gũgĩkinya o harĩa nginyĩte, na ndĩraigua nĩ ndakinya handũ nĩ ndĩrestrainithia mũno, na ndĩrakinya handũ ndĩrona gũkomba mbia bengi nĩ kũrakinya handũ gatuĩka nĩ ndĩrastrain mũno, ngathiĩ gathabarĩ kangĩ gatarĩ kahũthũ, na ngĩkinya handũ ngĩũka ngĩciana archdeacon ngĩmũria na arĩkorwo anjĩtĩkĩria njarie na arata akwa arĩa ndarĩ nao gũkũ nĩgetha mani support gĩthomo kĩu gĩakwa, na akĩhe mũthenya wa ũmũthĩ akĩnjĩra ti gũka tu kwĩra andũ acio, nĩ ngwamba gũkũhe ũgoka ũmeĩrĩre nĩgetha naniĩ njarie ũndũ ũcio already ũmerĩte. Mwathani agocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aheire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha njũke njarie na inyuĩ,
na ngĩũka nĩ ndĩrathondekete kandi ya kũ-invite mũrĩ othe, ndiracagũrania mũrĩ othe. Gakandi kau kahana ũũ, nĩngũnengeranĩte Liza nĩgetha aga project. Nĩ ũkũheo ũkiuma harĩa, na kena arata a mĩthemba ĩtano arĩa o mũndũ wothe akoragwo nao, na nĩ nyanjĩrĩirie harĩa thĩ ngoiga kwĩ arata metagwo matunda na nĩo njetĩte fruits. Arata acio nĩ arĩa makoragwo hĩndĩ ciothe nĩ mokaga magekĩra mũcamo mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Magoka magekĩra o mũcamo na nĩ maikaraga magoka, they are seasonal, nĩ mokaga magoka na ngoiga nĩ arĩa mangĩkorwo Ngai amahotithĩtie moime makũhe 1,000 nginya 20,000 arata acio. Na kwĩ arata angĩ ndĩreta mathangũ leaf. Arata acio nĩ arĩa maheaga mũndũ kĩruru hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarĩte mũno, nĩ mateithagia mũndũ kũmũhe kĩruru. Na arata acio ngoiga nĩ arĩa mangĩkũhe ciringi 21 nginya 30. Arata angĩ nao ngameta branches, nĩ honge. Aya nao nĩ arata hinya mũno tondũ nĩ arĩa wĩnyitagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoiga nĩ ngwenda arata ta acio. Na arata angĩ maretwo mĩri. Aya kaingĩ ona matiendaga kuonekana, mahana ota mĩri mena kũu rungu. Nĩ megũka meke kĩũndũ na makire na makwĩre ndikwenda ona kũmenyeka nĩ atĩa ndeka. Ona kanitha-inĩ tũrĩ arata ta acio a kanitha nĩo ngwĩta mĩri. Na kwĩ angĩ metagwo stem, mahana mũtĩ wa mũthabibũ ũcio, arĩa nĩ gĩtugĩ kĩa goro mũno. Bwana Yesu asifiwe. Na arata acio nĩo ngaigua atĩ arata acio mangĩnjũkĩra no hote kweheria mũrigo ũrĩa wĩ mbere yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mweri 10 mweri wa April nĩ ngũmũria na gĩtĩo mũgonjũkĩra harĩa St Paul University nĩ harĩa Kabuko, na he restaurant kũu thĩinĩ ĩtagwo Abigail harĩa Spill, he kĩnyũmba gĩtagwo Spill, he mũkawa wĩ hau wĩtagwo Abigail. Tũgacemania hau thaa 8 mũke mũnjikĩrĩrie nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndamũthaitha na ndamũria na gĩtĩo mũno, nĩ njũĩ mũrĩ andũ endi gwĩka maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe. Ndikwenda gũthiĩ na mbere ũndũ ũcio, no ndĩtio tũmĩige ya 10 April 2022. Mathomo marĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Koherethu 9:10 mũhari ũcio wa 10 nginya 18 nĩ mathomo tũiguĩte mũno, na maroiga ũndũ ũrĩa wothe ũkũgwata gwĩka na moko maku. Gwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũkũgwata gwĩka na moko maku ũwĩke na kĩo, nĩ tondũ kũrĩa tũrorete-rĩ gũtirĩ gwĩciria, gũtirĩ ũũgĩ, gũtirĩ mĩbango, ona gũtirĩ ũtaũki. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ mathomo marataũkwo wega mũno, na nĩ mathomo maraheana ũhoro wa o mũndũ gũikara eiguĩte mũtũrĩre ũrĩa araikara. Na kuma mũhari ũcio wa 13-rĩ he karũgano ke hau kaheanĩtwo. Mwandĩki arĩkia kũheana ũhoro wa ũrĩa ũkwona gwĩka na moko maku, ũrĩa ũrona wa gwĩka na moko maku-rĩ wĩke na kĩo. Wathi mweri wa 13-rĩ ĩrarĩ ũhoro wa mũthamaki wokĩrĩire gatũra kanini karĩ na andũ anini. Na hĩndĩ ĩrĩa okĩrĩire gatũra kau-rĩ, gatũra kena andũ anini na gatũra kanini-rĩ, agĩgathiũrũrũkĩria na akĩamba nyambo ciake cia mbara nĩgetha akahobanĩrie na ahũre andũ arĩa marĩ thĩinĩ wao. No kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ o kau-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũthamaki ambĩte nyambo icio-rĩ, nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe warĩ mũũgĩ. Bwana Yesu asifiwe. Gatũra-inĩ kau ona ge kanini nĩ harĩ na mũndũ warĩ mũũgĩ. Na mũndũ ũcio warĩ mũũgĩ-rĩ, he ũndũ ũmwe wĩrĩtwo wa mũndũ ũcio, arĩ mũndũ mũũgĩ warĩ mũkĩa kana warĩ mũthĩni. Na hĩndĩ ĩrĩa okĩrire na akĩheana ũhoro wa kũhotana na kũhota mũthamaki ũrĩa-rĩ, na andũ acio makĩrega kũhobanĩrio akĩhota mũthamaki ũrĩa-rĩ, Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie no rĩrĩ kũu thĩinĩ wako gũkĩoneka mũndũ mũũgĩ mũthĩni, nake akĩhonokia gatũra kau na ũũgĩ wake,
no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacokire kũririkana mũndũ ũcio mũthĩni. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwaria maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gwĩthema ũthĩni. Bwana Yesu asifiwe. Amwe itũ haha nĩ tũĩ thĩna ũhana atĩa. Amwe itũ haha twanagerera maũndũ mahana mwaki ma kwaga ma thĩna, atĩ nginya kuona tũirio twa irio twa kũrĩa nĩ thĩna. Na kiugo ĩrĩa ndĩragĩthomaga, thĩna gũtirĩ mũndũ wendete. Na mũndũ ũyũ no ngarigwo kwathire atĩa ena ũgĩ no ndagĩire na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ mũtongu. Bwana Yesu asifiwe. Kwathire atĩa ena ũgĩ, nĩ arahota gũkĩrĩra mbũtũ ya mũthamaki na akamĩhota, no ndarahota kũhota thĩna. Tugacoka harĩa kiugo-inĩ kĩrĩa kĩa mũhari wa 10 kĩrĩa ũkũgwata gwĩka na moko maku ũgĩke na wĩke na kĩo. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũmwe ũrehaga thĩna thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ ũgũta. Bwana Yesu asifiwe. Ũgũta ũgakora gũtirĩ kĩndũ mũndũ ekwenda gwĩka, na twĩna generation ta ĩyo ũgakora wĩra wao no gũikara o harĩa bara, matikwenda gwĩka ũndũ, mekwenda gũikara oro ũguo. Baba nĩ arĩmire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ baba warĩmire, no gũtirĩ kĩndũ mararĩma. Thĩna. Na mũthamaki ũyũ hĩndĩ ĩrĩa okĩrĩire itũũra rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire wa kũhotana na akĩhota andũ acio. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa thĩni, ona mekĩire ũhoro wa ũnene wa kũmahonokia kuma ũgwati-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũigana kũririkana mũndũ ũcio. Na mwandĩki wa Korinto akandĩka akoiga atĩrĩrĩ, mũhari ũcio wa 15, nĩ ngwenda tũhathome tũrĩ hamwe. Mũhari wa 15, nĩ ndĩrona nginya rĩu twĩna Biblia ya Gĩkũyũ. Mũhari wa 15, no rĩrĩ kũu thĩinĩ wako gũkĩoneka mũndũ mũũgĩ mũthĩni, nake akĩhonokia gatũũra kau na ũũgĩ wake, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacokire kũririkana mũndũ ũcio. 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ nĩkohere nĩguo roiga, niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, ũũgĩ nĩ mwega gũkĩra hinya, no rĩrĩ ũũgĩ wa mũndũ mũkĩa nĩ mũnene, nĩ mũmene. Bwana Yesu asifiwe. Ũũgĩ wa mũndũ mũkĩa nĩ mwĩke atĩa? Nĩ mũmene, na ciugo ciake ikaga kũiguo. Gĩkĩ nĩ kĩnyararo. Bwana Yesu asifiwe. Na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũgĩtũra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, tũtikanenjigambe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twaneka. Tũtikanaikare mũtũrĩre wa kwĩrigwo wa kuugaga ũrĩa Ngai atũhũthĩrire. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũraikara-rĩ nĩ wa kũmeneka ta ũyũ-ĩ, kana nĩ mũtũrĩre wa kũrehithĩria Ngai ũgooci. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũkĩa nĩ mũmene, na ciugo ciake ikaga kũiguo ona angĩkorwo ena ũũgĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa gũikara kana wa gũtũũra mũtũrĩre wa kũririkanagwo, mũtũrĩre wĩna igweta. Bwana Yesu asifiwe. Mũtũrĩre ũkaririkanwo, mũtũrĩre wĩna igweta. Mũndũ no ake manyũmba manene, na no eke maũndũ marĩa tugaga ma kuonjorithia, ona no akorwo ena maũndũ marĩa twĩtaga ũtonga. No kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga gĩa kũmenta kana gĩa kũharĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa kũharĩrĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtiga igweta inene-rĩ, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkaririkanwo-rĩ, nĩ ngwenda kwaria ũndũ ũyũ ũmwe tu wa kũharĩrĩria mũndũ ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Agũkorwo nĩ mũndũ wa mũtungatĩri, agũkorwo nĩ mũhunjia, agũkorwo nĩ mũkristiano, agũkorwo nĩ mwana waku, agũkorwo nĩ mũrutwo, ũrona hena ũndũ wĩ thĩinĩ wake, kiugo gĩgatwĩra ũhoro wa kũmenta kana kũharĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe.
Ndia njukire guku ni nyonire kaundu ka mwanya na ni ndakona wega gwĩcia ndĩ kũrĩa ndinakona tĩri haria ena kahĩ kanini mũno haria Kamau nake ena kahĩ kanini haria kanjĩrire getagwo nĩ Mwaki kanjĩrire getagwo Mwaki nĩ arakamenta na mentorship yambagĩrĩria nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 40 na kwambatĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mwandu ũrĩa wĩna mĩaka 40 na gwĩka atĩa na kwambatĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku taniĩ ndĩna tũhĩ twĩrĩ tũndorete igũrũ na kairĩtu. Ũhoro wa mentorship ũragĩrĩire kwambĩrĩria ira tondũ nĩingĩrĩte kĩngĩro kĩu. Bwana Yesu asifiwe. Kajukire gwĩtangatha mĩaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa kũharĩrĩria kaũndũ karĩa njĩkaga na moko makwa hĩndĩ ndarĩithagia na tũmwana twakwa nĩ twendete mũno kũndeithia nginya gũthĩa mahuti. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twendaga mũno nginya kũthima iria, nĩ twendaga mũno nginya kaũndũ kau kanini ndĩreka nĩ mekwenda gwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũraharĩrĩria mũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa twamenta andũ, hĩndĩ ĩrĩa twaharĩrĩria mũndũ nĩ kũrutũrũra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ tũgaitũrũra thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Ta rorai mũndũ ũrĩa wetagwo Elijah na Elisha atwara na karũgendo nginya Ngai amuoya kĩgũrũ-inĩ kĩa mwaki no mbatĩrio na thiĩ. Elijah akera Elisha ũndũ ũmwe akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkanyona ngĩthiĩ nĩ ũkagaya maita nginya matatũ ma ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa Elijah athire, Elisha nĩ aririkanirie ũndũ ũcio akĩyoera gĩtamba kĩrĩa Elisha arekirie ahuhũkanio na thĩ. Na hinya ũrĩa erĩtwo atĩ nĩ akawĩgwatĩra wathire kuonekana hĩndĩ ĩrĩa akinyire rũĩ-inĩ harĩa mekũgereire magĩthiĩ, agĩcoka agĩkora rũĩ rũrĩa rũrĩ oho rũtinatuĩka na ũrĩa rũtuĩkanire, na akĩrora na igũrũ agĩkaya akĩũria Ngai wa Elijah ekũ, na Ngai agĩtuma njĩra nĩ tondũ hinya wa Ngai warĩ thĩinĩ wa Elijah akĩũtwara thĩinĩ wa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũkwenda ciana ciaku igatuĩka andũ, nĩ ũkwenda kanitha wa Ngai ũgatuĩka andũ people. Hĩndĩ ũgakorwo atĩ rĩu ndũngĩhota kũhiũka ũrĩa ũhiũkaga ũmũthĩ, nĩ ũkwenda kanitha wa Ngai ũgakorwo wĩna people ona ũgwĩka maũndũ manene gũgũkĩra, ambĩrĩria kũharĩrĩria mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo ũndũ ũrĩa tũthomete na ũrĩa tũhotete kwĩgwatĩra na ũrĩa tũrĩkĩtie kwĩnyitĩra no tũkue twĩnaguo thĩinĩ witũ na tũrege kũingĩria thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ, twĩ andũ arĩa twĩtaga generation failures. Kiugo kĩu tũngĩgĩtaũka atĩ andũ arĩa merirwo nĩ Kohelethu atĩ nĩ tũhũ wa tũhũ. Na nĩkĩo iguaga atĩ kũrĩa Rang'ata ndikanĩra Rang'ata kana nĩ mũgi woigire atĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ gũkoragwo kwĩna motonga manene mũno, nĩ tondũ kũrĩ andũ maingĩrire kũu mena gĩthomo kĩingĩ mũno, mena mentorship, mena maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩrire thĩinĩ wa andũ, no matiahotire gwĩka ũguo. No makomete harĩa no gũtirĩ ũndũ mangĩteithia wĩgiĩ kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkwenda tũrute meciria maitũ tũthiĩ haha nja tũririkanie andũ amwe matho ma kanitha ũyũ metagwo ma architect. Tũririkanie andũ amwe matho ma kanitha ũyũ atĩ hĩndĩ ĩyo mũtingĩikarĩire itĩ icio mũikarĩire metagwo ma professor. Amwe marĩ mandagĩtarĩ, ũmũthĩ ũkũngĩrwarĩra mũndũ gũkũ no matũteithie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩo ũhoro wa kũharĩrĩria nĩ ũhoro wa bata mũno. Ũngĩkorwo mũndũ akuire na akĩingĩra kaburi na gũtirĩ mũndũ aharĩrĩirie, nĩ ũhoro wa tũhũ. Bwana Yesu asifiwe. Tũharĩrĩrie andũ matuĩke andũ. Thĩinĩ wa mũhari ũcio wa John 12, Jesu agĩũka gwethwo nĩ andũ arĩa metagwo a-Greek mokĩte gũthathaiya Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa mokire makiuga nĩ mekwenda kuona Jesu. No gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga mende kuona Jesu ti gĩtũmi kĩngĩ, nĩ tondũ hena ũndũ warĩ thĩinĩ wake wa kũgucia andũ.
Ndirikana Jesu kuria guothe athiaga akĩraga andũ ake arĩa akora, ũkai ndĩmũtue ategi a andũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũkai mũtuĩke ategi a andũ. Na Jesu nĩ ngerekano ĩmwe ya andũ arĩa mamentire kana maharĩrĩirie. Nĩ tondũ angĩkorwo gũtiaharĩrĩirio andũ ta Peter kana John kana Andrew arĩa marĩ arutwo a Jesu 12, ũmũthĩ ũtiũĩ kana nĩ tũngĩakinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ. No Jesu akĩoya ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake akĩwĩkĩra thĩinĩ wa arutwo ake. Wĩra ũrĩa mũnene twĩ naguo twĩ believers, kana wĩra ũrĩa twĩ naguo mũnene tũrĩ etĩkia a Ngai, nĩ kũrutaga ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ wa mwanya, tũkanengereria andũ acio angĩ me hau mbere. Bwana Yesu asifiwe. Akorwo wĩ mũhũri wa biacara, ndũkareke gũkanaingĩra irima oĩ ũrĩa biacara ciĩkagwo, ũtigĩre ciana ciaku thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte, ndũkanatigĩre ciana ciaku thĩna atĩ we ũtũraga na maũndũ marĩa ũĩ nĩguo biacara ciĩkagwo, o nĩguo maũndũ mbeca icokanagĩrĩrio, na ndwenire kau kangĩ kana kau ke hau mbere atĩ ũguo nĩguo wĩkaga nĩgetha ũtonge. Bwana Yesu asifiwe. Mentorship, kũharĩrĩria. Nĩ tondũ kũrĩa tũrathiĩ gũtirĩ kĩ, gũtirĩ gwĩciria, gũtirĩ kũbanga, gũtirĩ ũmenyi, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Tũkĩhinga mweri wa May wa February, rekei tũhinge tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, twĩna wĩra mũnene wa kũharĩrĩria andũ a Ngai. Tũtirakua rũciũ, Ngai nĩ egũtũhe matukũ, no twĩna wĩra wa kũharĩrĩria andũ a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha ũyũ atĩ andũ arĩa magoka rũciũ nĩ magoka na magoce Ngai moige atĩ kũrĩ andũ matũraga kuo. Bwana Yesu asifiwe. Mũhari wa 17, Mathayo 17 mweri ũcio wa 5, 17 akĩrĩkia. Jesu akĩoya arutwo ake Petero, Johana na Peter na Petero akĩmatwara kĩrĩma-inĩ. Magĩthiĩ magĩkora ũkengi wa Mwathani ũiyũrĩte kuo kũrĩa Jesu athiaga kũmatha Ngai. Na makĩrana, rekei twake tũthũnũ, rekei twake tũthũnũ. Kamwe ka Elijah, kamwe kau kangĩ ka Mutha, na kau kangĩ gaku mũrũ wa Ngai. Na Jesu hĩndĩ ĩyo marĩ thĩinĩ wa itu rĩu, Biblia ĩkoiga atĩ Ngai nĩaririe akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Mathayo 17 mweri wa 5 nginya 17, wathoma nĩ ũkũigua Ngai akĩaria itu-inĩ akĩmera atĩ ũyũ nĩ mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũthikagĩrĩriei. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ rĩ, Jesu athikagĩrĩria kuma kũrĩ Ngai, nake akĩera andũ mamũthikĩrĩrie, kũharĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Mũtũrĩre ũkoragwo ũhana mahenya marĩa ma kũnenganĩrĩria kamũtĩ, mahenya marĩa twĩtaga ma kamũtĩ. Wahanyũka ũgathiĩ ũkanenganĩrĩria. Ndiũĩ kana nĩ twĩharĩirie kũnengerana kamũtĩ kana tũkwenda kũhanyũka. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa mũru mũno mũndũ angĩka nĩ kũhanyũka ihenya wĩka rĩu rĩa kamũtĩ, nĩ tondũ ndangĩrĩkia. Ũhanyũke tondũ ũrĩkinya handũ kũgwe. Rekei tũhanyũke ihenya rĩa kamũtĩ, ihenya rĩrĩa rĩthiaga rĩkĩnenganagĩrĩrio kamũtĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kamũtĩ. John 16 mũhari ũcio wa 17 koiga atĩrĩrĩ, atĩ itangĩthiĩ mũtirĩgwetera hinya ũrĩa mwerĩirwo nĩ Ngai. Nĩ Jesu akĩra arutwo ake, itangĩthiĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩtingĩhinga thĩinĩ wanyu, no ndathiĩ nĩ mũgũtũmĩrwo mũteithia nĩ roho wa na nĩwe roho wa Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩũngano kĩa akristiano, tũtingĩtũra harĩa o kwamũkĩra na tũtikwenda kũheana. Bwana Yesu asifiwe. Tũtingĩtũra o harĩa o kũhunjagĩrio na tũtikwenda gũkorwo tũkĩenda gũtuĩka ahunjia. Bwana Yesu asifiwe. Rekei Ngai atũharĩrĩria kĩrĩa tũrarĩ o mũthenya, rekei tũgayanane na andũ arĩa angĩ.
Jesu akimera itarithi mutirihota kuona roho wa Ngai akiruta thiini wanyu hinya wa Ngai. Jesu aramera atiriri ni kumuhaririria ngoretwo ngimuhaririria ni ihinda rianyu mukorwo mukihaririria angi. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tutige gutinda tuikarite o haria Petro wa mbere akoiga ati twehere uhoro wa kunyua iria tuthie twambiririe kuria irio iria nyumu. Bwana Yesu asifiwe. Aria tuhaririirio rekei tutige kwenda guikara o haria ha kunyua iria, rekei twiharirie kuria irio iria nyumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hindi ya yothe turikaga maundu macio ni turionaga hinya wa Ngai ukigia iguru ritu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai amwite wega tugithi na mbere na kuhaririria, tugithi na mbere kumenta, tugithi na mbere gutua andu aria angi mone utheri ona makiria uria twanawona. Rekei twitikire guthi na mbere tukiroragira mutharaba wa Kristo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ ona ria Roho. Thank you muno mkurugenzi ndio wako tayari kuokia Ngai na leo nene agotoririkania tabiri menta turabatania tuhariririe agi ndio wako kupata Ngai ya kutenda ndio wao sio baada ya tuneane mihoti iko nitokurugama tuendelee kwa Ngai ya nani kwa
Ona rĩrĩa Ngai mangĩkorwo Ngai mũthamaki maga nĩ tondũ wa ũhũthũ wao. Ũmaririkane Ngai no tuĩka wa kũmarathima. Ici twaciambarania na kũrwe Ngai mũthamaki rĩkorwo rĩ igongona ũngĩrĩtĩkĩra Ngai na rĩa kũririkana. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe Ngai tũgũtũũra Ngai tũtũũre tuonete ũtugi waku. Nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya.
irathi na mbere no muthi niguo muthenya wa mwisho wa aria mangĩkorwo mateyandĩkithĩtie na Evangelist Julius mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩgetha tũkagĩa na andũ maraigĩrĩrwo moko na andũ marabatithio hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrwo nĩ mũbishopu. Ta kanitha wa Wosings April nĩ tũgĩaga na mũthenya wa gũcokia ngatho, na kanitha ũtacokagia ngatho kanitha na tondũ kanitha ũyũ witũ nĩ kanitha, mweri 3 wa April nĩguo tũgacokia ngatho, na rĩu nĩ twĩrĩtwo cell groups meharĩrie na o cell group nĩ kaina na magĩcoke mũndũ acokie ngatho individually ũrĩa mwathani egũkorwo akĩmũhotithĩtie. Koguo ũhoro ũcio tũkawĩka gĩ cell na tũgĩka ũhoro ũcio mweri 3 wa April. Koguo andũ mathiĩ na mbere kwĩharĩria nĩgetha tũtare irathimo kĩmwe gwa kĩmwe tũke twĩre mwathani nĩ wega. Ona gũkorwo twĩkuo COVID ũrĩa ũrokĩte, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkuo twĩna kĩrĩa gĩa kwĩra mwathani nĩ wega, twĩna kamweke kega na twĩna kĩhoto kĩiganu gĩa kwĩra mwathani nĩkĩ nĩ wega. Annual Thanksgiving service nĩ mweri 3 wa April, na mũtikanatĩre tugoka ithuothe twĩre mwathani nĩ wega. Kwaya nĩ marorio metĩkĩre gwĩtithia na arĩa mangĩenda gwĩkĩra thĩinĩ wa kwaya matithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mwarimũ andĩkĩte haha. Nĩ kũrĩ na andũ maingĩrĩte kanitha kana mokĩte kanitha, ta mũtumia ũcio woka oiga no ende gũkoragwo hamwe na ithuĩ, nĩ atũgeithĩtie thikũ nyingĩ, na ithuĩ mũtionete nĩ mũkristiano mwega, na ithuĩ twatũjoin. Rĩu nĩ tũrĩ na mũthenya tũkũheo nĩ archdeacon witũ wa gũcokia kana kũingĩria andũ thĩinĩ wa kanitha witũ arĩa mangĩkorwo moimĩte makanitha mangĩ magoka magatũjoin. Ũhoro ũcio wĩkuo, no nĩ mũkũrio mwĩtĩkĩre kuoya fomu, tondũ nĩ tũheanaga fomu nĩgetha tũkahe mũndũ membership number na tũgacoka tũgakuonania na mũtongoria wa cell kũringana na kũrĩa umĩte. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ kuo, koguo angĩkorwo wĩ mũgeni kana kwĩ mũndũ ũrehete, tondũ kũrĩ andũ mahunjagia ũguo na njĩra ya kũrehe andũ kanitha-inĩ wao kũrĩa tũkoragwo, mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo na mwĩtĩkĩre kuoya fomu nĩgetha tũkagĩa na gĩthomo kĩmwe gĩa gũcokia andũ othe kana kwamũkĩra andũ othe thĩinĩ wa rũru rũrũ rwa Kristo rwa kanitha wa All Saints gũkũ gwitũ Limuru. Cell 1 ũmũthĩ megũcemania kwa Wacera wa Manyara, na nĩ na kĩanda nĩ moĩ ũhoro ũcio nĩ merĩtwo. Kiumia gĩkĩ kĩroka mũthenya wa Wednesday, korwo twĩna bana ĩrĩa tũrarũmĩrĩra ya diocese ĩroiga nĩ mahinda ma kũhoya. Nĩ mweri wa gatatũ na nĩ mweri wa kũhoya, na ũhoro ũcio wambagĩrĩria twahakwo mũhu Wednesday. Koguo mũgoka nĩ gĩthomo, nĩ service njega mũno, mũgoka twahakwo mũhu. Twarĩkia kũhakwo mũhu twambĩrĩrie rĩu mahoya marĩa tũgacoka twĩnyike maũndũ na iũndũ na maũndũ tũrũgamie mahoya mbere ya Ngai marĩa tũngĩenda mwathani atwĩkĩre kahinda gaka ga kũnyitanĩra na Kristo thikũ 40. Koguo ũhoro ũcio ũgakorwo kuo Wednesday na service ĩkanjĩrĩria thaa 4 na inyuothe mũrĩa anyiti ũgeni mũgoka tũgĩe na kiumia gĩa gatatũ ya mũhu tũkĩambĩrĩria ũhoro ũcio wa kũhoya, na ĩratwarana na bana ĩrĩa ũguo nĩguo kũrekwo thĩinĩ wa diocese. Koguo mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre ũhoro ũcio na tũgoka nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩrĩ hamwe. Arĩa mathiaga kĩama kĩa athuri a kanitha nĩ mageka ũguo mweri 17 wa March, na nĩ kwambĩrĩria thaa 11. Koguo arĩa mũkĩrĩ na ũhoro ũcio, athuri othe a kanitha na arĩa matendaga mwĩtĩkĩre gũgoka mweri 17 mweri ũyũ tũrathiĩ kuma rũciũ nĩgetha tũgĩe na athuri a kanitha makĩgĩa na kĩama kĩao. Cell number 4 nao metĩkĩre gũtithia na megũkorwo thĩinĩ wa hall, guo ndona mũtongoria gĩka ũguo. Koguo mwĩtĩkĩre cell number 4 na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtithia nĩgetha mũthiĩ na mbere kũbanga maũndũ manyu. Na nĩ ndakena nĩ Madam Mũcoreiga nĩ ateithĩtio nĩ andũ a cell. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩrwo nĩ mũtungatĩri angĩkorwo ndũnyitithanĩtie na cell. Koguo wĩnyitithanie na cell yaku wega na ũmenye andũ a cell yaku, na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Na twĩkĩre ũrugarĩ cell-inĩ, tondũ twekĩra ũrugarĩ cell-inĩ na kanitha
kanitha witũ naguo nĩ ũkũgĩa na rugarĩ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Na hadi na kadi nyingine kwa familia Mr. Gitonga, Darit Sam Gitonga. Matumuso kwa gazo ni wale mwanitana nao ndio Sam Gitonga rahulukile and madite na tayari kutufika and also the whole family magajina na check over 120,000. Toka kile ni muno ni ate semona mweharire kwa Thursday wiki inayoka nego tukaje pastor visit ito Nigeria ni kwa ile wetu radio apage kau na agario katika tutorane tu amwe tukaje dia tanya sia usini na kito kama nego tu hoye na nigeza gai mwega sio mwanadamu Yesu Kristo ora kini kwa habari ya kwa habari ya kwa wageni tugakugoca tugagutirio Yohana tawe ni undu niwe watuhe mweke ucio twakorwo naguo wa gũgũthathaiya gũkorwo nyũmba-inĩ ĩno ĩtarĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani gũkũmenyithia mabataro ona maũndũ marĩa twĩnamo Mwathani tũkĩmenya baba mwega ti atĩ ndũmoĩ no nĩ ũkenaga na nĩ ũkenaga rĩrĩa ndungata ciaku arĩa wĩyũmbĩire Mwathani matuĩkaga a gũũka mbere yaku na gũkũgoca na gũkũmenyithia Mwathani. Nĩtũragũthaitha mũno o ta ũrĩa ũtũraga muoyo reke Mwathani ihoya rĩrĩa rũgamĩrĩire ndungata o yaku o ĩmwe gĩikare gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke Mwathani kũrĩra kwa reho mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani gũtuĩke gwa kũiguĩka matũ-inĩ maku na Ngai wetũ nĩwe ũratũririkania atĩ guoko gwaku ti gũkuhĩ atĩ ndũngĩremwo kũrathima Mwathani ona gũtũ gwaku Mwathani gũtirĩ na njĩra atĩ no ũremwo kũigua mahoya maitũ. Ngai ĩtigĩra kũigua mahoya maitũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrakĩheana wiki ĩno ĩmbere itũ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩthiĩ na mbere gũkũhoya nĩgetha ũtũtongorie Jehova tondũ arĩa wĩtongoreirie matirĩ matuĩka a kũhotwo Mwathani reke Mwathani tũkiumagara na tũgĩcoka Jehova tũkorwo tũrathimĩtwo nĩwe tũrathimĩre mabiacara maitũ tũrathimĩre mawĩra maitũ Mwathani tũrathimĩre ona bamĩrĩ ici citũ Mwathani kũrĩa kũngĩkorwo na ndwari Ngai mwega na mũtũũra mwega wĩtĩkĩre kuonekana na wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũhonia ndungata ciaku Mwathani nĩgetha baba mwega magĩe na wĩira mwerũ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao. Nĩtũragĩkũhoya mũno makĩria na nĩ ũndũ wa ndungata yaku Mzee Kanyua Mwathani ũcio tũramenyithia atĩ ndaraigua wega Jehova tũgakũhoya nĩgetha Mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku kwĩna hinya na ũtuĩke wa kũmũhutia Mwathani tondũ nĩwe ũratũririkania Mwathani kũhĩtũkĩra mĩtũrĩre ĩrĩa wahũrirwo mũtharaba-inĩ Mwathani Ngai nĩtũtuĩkaga a kwamũkĩra ũhonio witũ Ngai ũgatũririkania atĩ nĩũhonagia ndwari ona mĩrimũ itũ Mwathani gĩtĩkĩre kũririkana ndungata yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ũtuĩke wa kũmũhe ũgima wa mwĩrĩ wĩtĩkĩre Mwathani kũmũhonia na nĩgetha baba mwega ta ũrĩa oka nyũmba-inĩ yaku na agakũgoca Ngai mwega atuĩke wa gũthiĩ na mbere na gũkũgocaga ona gũgũtungatĩra ũtungata-inĩ ũrĩa ũmũhete. Kĩririkane bamĩrĩ ici ingĩ nyingĩ mangĩkorwo na ndwari mĩciĩ-inĩ yao mangĩkorwo Mwathani na kĩeha aingĩ Mwathani mangĩkorwo makiuga maũndũ matikoretwo me mega thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao Jehova maririkane rũciũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ona ningĩ Ngai mwega na mũtũũra muoyo tũgĩthiĩ na mbere gũkũhoya nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũhonokio thĩinĩ wa bamĩrĩ ici citũ Ngai thĩinĩ wa arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani thĩinĩ wa arĩa tũikaranagia nao Mwathani thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ Jehova Ngai mwega ta ũrĩa tũraga muoyo just remember us this day O King of Glory na wĩtigĩre baba mwega ona gũtũhe roho waku mũtheru nĩgetha tũtongoragie na nĩgetha athiage na mbere gũtũonia njĩra ciaku na nĩgetha tũtũũre tũkwendete na tũgũtungatĩire Mwathani. Rĩu Mwathani mwega rĩu twakinya mũico wa gĩthomo twahoya ũthiĩ hamwe na ithuĩ na ũtũrathime na nĩ wega na ũtungine wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia naguo wega